Join September. Ndio amejoin tu. Oh, ndio ulijoin, ndio ulijoin September. Ũrathomagĩra kũ mbere ĩyo? High school. High school. Iko na huku ndani home. Inaitwa Mukoe. Mũkoe. Ũkĩgĩa grade ĩrĩkũ mam? Nipata D plus. Nĩ njega. Yeah. Nĩ njega mũno. Wĩrutanĩrie. Haya, gĩtũme ngeithi. Ngwethe mamu witũ Felista Wanjikũ Gĩthĩnji. Na baba witũ na sister ciakwa. No ndũrĩ ũrakĩanji gũthiĩ ndunda. Rĩmwe na rĩmwe weekend. Oh, ũkinya wĩna mũndũ waku. Wĩna Ati ndirĩ na mũndũ no no nyende. Ũcio. Ngai. Ahikire Gĩthũrai. Nake agwetereire nona ũrĩa kũrũgĩra. Ngai. Ĩkaĩ bũrũri ũrathira ũyũ Ngai. Mũnyamũ ũyũ nĩ wendio mũndũ anengerwo gake. Ũkwenda ũcio we kairĩtu? Wendo ũyũ. Tall and black. Wendaga tall and black with a stable job. Yeah. Ũngĩkorwo wĩna mũnyaka ĩ, kuma cukuru ũkagĩa grade njega ũguo ũgacoka ũkona tall and working. We love you, baby. No ũgĩe na mũnyaka mũno na nĩguo Stacy monire thĩna na gũkũ. Atĩrĩrĩ, kairĩtu. Nĩ ũkuoya namba. Nĩguoya ndingĩthũra. No ũmenye ũcio nĩ mũhonoku nawe nĩ ũrauga nĩ ũhutagia gaga. Oiga ũhutagia gatũ ga Jack Daniels. Gilbert. Ngai! Nĩnekĩra reflector. Ũngĩoya nĩ ũgũtiga. Ũngĩoya nĩ ũgũtiga njohi. Gũtiga nĩ Nĩ ũgũtiga gũthiĩ ndunda. Ũtũrĩthiaga kanitha. Haya, thiĩ nĩ ũkũheo namba na hau. Na ndaramaka. Ndaramaka. Ai, ithuĩ tũtimakaga Nyandarua. Ai, tũmakio nĩ mbaa. Na tũmakio nĩ heho. Na tũmakio nĩ iria kũingĩha. Tũcoke atĩ tũmakio nĩ tũmaũndũ rĩu ta tũtũ rĩu nĩ dessert. Twambe twĩre andũ makĩhĩtũka na niĩ kuma ũmũthĩ gũcoka kuga ndĩ mũhikanu. Harũrũka haha kĩamba tũgeithanie. Thank you so much. Wow. Wow. Thank you.